no me na nguri YouTube channel. Na irare Bas. Ule. Chonjo. Very good. Aya. Ena dhini ogwa. Very good. Good. Mlato igwari wega pio. Tuwe sawa? Very good. Kora mi ruondo ye. Miaka kunoga kireme. Mungu utaidie. Ndio gatanga kuone kendo. Kira utanga ndagika. Ona kenge ndangane na ngiri bukore. Na indo cia kuri. Ndio njoo. Ndiko tamona tele mwela tandikira password ya thimu. Ateka mutoi. Kae muto. Ngai wito mutimo ima. Kae muto. Uria tarie. Nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Oh yes. Na reke ngwire nĩ no tũrore na microphone kũrĩa njega studio no tũhote gwĩkaga atĩ. Of course. Tũngĩthondeka kwa ĩmwe very strong. I don't know if you want to praise and worship. You don't want to praise and worship. Wewe bela muno. Mahi kama idogo kwa gukoro kuma igoro kauga roho Mungu shuka sasa. Shuka sasa. Na wewe monoroge gona uga yes baba. Amenya roho ameshuka. Abuno nego na rwimbo. Hello moinete. No kasi wawe no ndamuna guku ndie kuri. Dorcas. Okay. No wageria andu aku. Andu aku ndimokete tondu ariri. Producer ari anengera thimu. Producer ya thimu. Nigetha matikanage matiaiguire okay no. Ukiria ndori kari akwa. Ni menta wonega to. Wamuona menta wonega to. Ndagwira uguo. Dr. Gitonga gutherema ni akugeithie muno guku. Mena Shiro wa Maina. Mundu witwo Cynthia S. Wina Regina David. Dorcas Waweru guku. Veronica Kefue. The only one. The one and only one. Guku. Cynthia S. Hata ye yuko. Shiko Brigi ne ndekwira no tuma mitambo-ini. Mundu witwo Gladys Mwine ndakiri guku. Oh Gladys. Ndona mundu gwitwo Jairus Daughter. Yeroria huku ni wapi? Ndatokwira karo hau mitambo-ini. Ikaro hau ndukanyege mutambo. Na mundu utokirite mwire okire ni tuoka. Kajukiria andu aria tatu ni thariri. Na ongana ndagukiria. Please okira. Umenya twi ndugu. Ongana ndagukiria ri. Ndina bata nawe. Ni njuo ndukiragia andu othe. Ongana ndagukiria ri. Othikiririe wega. Tondu we ndina bata nawe. Ongana wamokiria. Muri arika. Asa no njukirie nginya matari arika riakwa. No ongana gukiria ri. Umenye nawe one on one. Tuine. Ndikwaria muno. Okoyo ndu cana itherũ. Kĩrĩa ũgũkenete ndagũkĩria ũkĩra. Yes. That's good. Haya, karibuni sana. Thank you so much. Andũ arĩa marĩ haha maratũrũmĩrĩra. Asanteni sana. Nĩ tuoka na muthenya wa umuthi tuoka tũrĩ andũ akenu mũno by the way. Ona no harĩa tutangĩhota gũkĩria andũ othe atango. Nĩnjũĩ mũgũthiĩ mũkĩrĩte kũringana na ũrĩa mũndũ arathiĩ mũkĩrĩre link yake. Mũgũthiĩ mwĩiguĩte. Tondu ni andu ingi ni kundu kungi ni tiga tu na kuria gafu ri na andu ta UK na Schengen tuko tuthiganite na ithaa rimwe ri kuria US party imwe ni nju ni hindi marokira. Naona wokira ri tumenye ni wokira reka tumenye tu wi hamwe na ithuĩ. No kuiga wokira ku wokira wiku. Yes. Tumenyane wokirira ku. Hota kuya kigo kimwe gya kirathimo gukore hari ori. Yes. Wahota kuhutia kama harita ira. Ari gato kia tukihunjagia ngari kia ngwire mareke ndokai ukirai soka tukihunjagia ngari-ini nyinyi wa guthoma Bible nake mundu hau ma gutaura no kitu wika ungithe wega muno tiko kanjukite baruthi uhoro wakwa na Ngai ri twikariko ni nyendete uhoro wa Ngai by the way ke ngwire baruthi no kwendia migunda ino ni miega ngwiraga atiriri himwe unaka gwakona miaka igana rimwe
niga kanitha na ndikamia kanitha hujie acha kana ndote muthuru wa kanitha kamia ka imenengera mutungatiri ugito uyu ani na beno tungata no niga kanitha na tondu ha mathomete kiugo muno ri ni njui no korwo yo kanengerwa ri haha ona tari unginengerwa mingi Gladys Maina ri riu tumiaka mwi hari oguo ni umwe wega rubana ni no mundu itheretie biu Gladys ri kuma tiga kwita batari tamakomekiri ndagire na wasiwasi kidogo haya Shikobuligio na kari ina wasiwasi kidogo Nina ri kuma anyihia ritwa ati oyita Penina ri nige kigoni kidi na wasiwasi makiria riu no ndo tuita tuking'etangania uguo muno na barodi na wasiwasi maritwa majukana na iwe muhoe muno mutikana kona wasiwasi kwa matini muraka wasiwasi ethire guku no iguru mutikana kona wasiwasi toro kugia na wasiwasi ulikuwa kawero tele basi kwa line ishe alafu kuje ona kona hero muthia huduma hayo na wasiwasi na ID namba yako hii picha ifanani hebu ngojea pale kwanza alafu line ishe tulika nawe airport mu international tuthitio wongirwa wero hebu kuja kidogo na hii hapa na hapa na hapa tusonga pande hii enda hivi tugawa ninde cia wathi kuhomba ithevi no tugatona ora kimera atiriri yes ni athie tu tuone tuithuothe na tuthire tukimutaithia ndurake tuthie ati ko thirikari ora nduriku ni maundu maria nyoneire nja wa bururi ri ni ndirathikari ora ndu ucio ngai ukandeithia ithu ko turita state witness ni no ngai ukandeithia ni ngwira ndana kuma kuria Egypt exactly ana kuma Dubai ona mutukateithia atakwiraga ri muthenya mbere twakwamire nake na no ni thia hetukite ihingo ciakwa iria cihinguritwo guthigagero yesa wewe ndenye kana ngai nigetha ihingo ciaku cikahingura guthigwo aza ona utaritie makuona makahingura ihingo kundu kumwe ri ona wina kiugo ri ni habindagwo ningi ngai akuonia niwe ni nyonagia nenie na akanyonia niwe hatu ni uri kuama ingigakwama ndigo kuhoera ingigakwama hano tunanaga nake ngakwamuka arikinyaga mbere akere ona tumihingo guo ri akamba gatweheria igathie tukite urigo watiriki mundu athia na mbere no ni ngai ona we haha ungigakwama agakinyaga mbere amone kwama nginya kimuhuko ona nginya nako mukomuda gekeno ete kiugo turario muthe tinyo gukwamuka to ne ngai mukwamuri ona kengure nona gwitikia ni kuhingura mirango mihinge yes ogatika weka maundu ina doubt ani ndafundithio gwira ndathiaga embassy yes ndathiaga na doubt na doubt iyo niratumire ngaga guthii na mbere no ningiahunjia no ndikuhunjia tondu kiugo kiria ingiahunjia nigigugutema muno kabaho agora ni ngiwa kuthira ri reka kindeme teithia ngoro cia andu aya muthenya umwe wa mithenya ri giteithia andu aya muthenya umwe wa mithenya ri ihinda ritari haraya matuko-ini mama marigiririo na mama ndo twana watakaini matika invest growth ni we ndio no makoma tigitie miaka pote matuko mama marigiririo muthenya umwe hatari haraya muno ithuĩ twagũkanja ndege tuko tutiguthie hwaini tuguthie kiroko wanyita wacio ndanyita oro cio tukuge tutiguthie hwaini tuguthie kiroko no kontu kurihite ndege cia hwaini reke twethe ndege cia kiroko haya mwenau twena ndungata ya ngai etagwo Pastor Ngaruia na turamugweta nginya tari hamwe na ithuĩ haha no ũyũ nĩ ũira mũthikĩrĩrie andũ a ngai akũmũmĩrĩria ngoro cianyu reke ndĩmwĩre thikĩrĩria ndĩmatarĩrie ũyũ nĩ ũira akũmũmĩrĩria ngoro cianyu na mũmenyage atĩrĩrĩ atĩ ti hinya na ti mbia na tikĩ na tikĩ no ngai gũkũiguĩra tha na arĩa mamwĩhokaga gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo ndĩrenda muone rũgano rũrũ tũrĩ na maita merĩ ma mwĩhoki mũndũ na mwĩhoki ngai na please mundegere gutu tundi no horo wa bata muno magire muthenya wa umuthi ni tondu ni ndikitie kumenya ngai ni atumanaga yes na ngai no agutumanire no mundu uratumanirwo ri
ni mundu thamburi iriku ni mundu hana atia aratumanirwa na witikio kana atari aratumanirwa kinyukitie kinya kana atakinyukitie so njoke rugano-ini ni twatirie ndege hwaini twiga tuguthie kiroko twarara tukihura thimu tumenye kana ni tukuona ndege cietagwo standby ni hihi mundu angicererwo guthie airport gutwika giti kiu giguthie gi vacant handu hagithie gi vacant ri kiheagwo mundu uyu uretwo standby mundu uyu woka takira batari hanini tatari hau tuma tuthie kiroko hwaini tauga atiri tukanjere tugathie kiroko no ndio ndege ya kiroko ciothe ni ndigure no twina mwihoko atiriri kiroko no mweka atia no mugathie mwina mpasta karugia na mbere tugokira rucini twiritwo nginya kwina standby yangi thaa 11 kwina standby yangi mari okwe megukorwo mabukite na ni marihite meteire woneka he mundu ugutira muthenya ucio nigetha muthie koguo ithu tugethamba wega tugukira tene muno makiria tene muno 11 mwina mpasta karugia tugethamba tugekira nguo tukaria breakfast na tugapaki indo citu na tukoima 11 hindi yo ri ndino ko ndirarota hindi ndungata ya Ngai haha itoro ndiretheni na ndiretanga maundu ma guku ithuĩ na ithuĩ tukerana tundu turi andu a witikio uririkanie njĩtagwo Isaac na mzaa etagwo ũ etagwo Anthony karoga mzaa uriku mami witũ etagwo Sara ĩni haya mũthuri wake arĩ ũ Ibrahimu that is it na nĩ etagwo ũ Isaac na Ibrahimu arĩ ithe wake wa witikio very good tuthiĩte wega biũ niĩ rĩu tũkĩara na mũhunjia ona tũkuoya nduthi tondu watheru tukiona ni gutucerithĩrio tukuaga tukirurungana nginya airport na tukiara raini hendo ni mwandika ku hindi ore ritoro ona ndiramya ni muthire no heno ndu mundirete Ngai hoi Ngai yuga thondeka njira nikuhunjia pati yaku Ngai yuga thondeka njira nikuhunjia pati yaku hindi ore muthuri we hahe toro ni aramenya gutire na njira ona ni hani ta atira psychological na meciria-ini ndari thabari-ini inyuĩ na kambia gubangira muthenya inyuĩ gukinya airport tukaharaini tugetio ibandi na tuturetio ibandi tutige tiketi no witikio mwinaguo turacomora nginya uria twaneire ibandi ambire gutheka mona mnapeana vitambulisho na confidence na hata hamna ticket twikirwo atiri andu a Ngai kihumukirei hau nituona confidence yanyu no ndege gutire in fact ni mwatumakia ni twagegio ni witikio wanyu ni kunena nginya ibandi mukimenya mutie na tiketi hurukirai hau tuone kana he mundu gwika atia ugucererwo ithu tugikara thina tukahuruka wega kahora tukambia kuria story ngatagairie toro na ibandi ni tuneanire ithu twetereire andu iwe nona macererwo tuone ite cia kurihira gafura binvu andu othe magakinya mbere ya mathaa andu othe magakinya even before time na muthigari ungi ukoya airport atu tuige karo u ndio ngiatuonia na pastor tuigite twara uguo witikio wanyu woka thiini wa ciara atari ko hanyu tugathogeka wanjio we witikio wanyu wa hinge ciara uguo aza ni muthigari wa mwira mundu we hau mwihaka muthigari aza mundu we hau umwe waria mambire Jesu ri akihagio ni witikio witu akiwingirira atu tuige ciara uguo mukihinga ciara ati batahitagia muno nihe kuonekana no ona tondu ucio no njuge ni mwihoki mundu nikio tuige ciara ndehoka Ngai na nyu mukimwihoka mukihinga ciara aca twahingio tondu reke rimwe ni witikanagiria na andu ona okorwo matiramenya witikio waku haria ukinyite tugika tu no tugetha tumukenie unfortunately tukirwo andu othe ni makinya on time na ndege ni hana te gukura na poleni sana no ni mwatukenia muno tondu ni mukwibangite ndege ya ingi ironekana ni ya thaa thita na hindi yo mutungaterie na conference haleluya andugataga toro ni ngiuma hau wega kahora anyitete ndambe no me ni turige no nginya kurekia ciara to tukwire ati tuige guo kainge itihetagia mwego hiru wi ciara-ini riu biu aca turi ciara-ini ucio ni thandi pati wa mwihoko witu ni tukira na pastor ndamwira atiriri tutikambe guthie hega mukaga kena haha uguo thutha ni tuikare ho turiage story
nake Ngai tondu niyo nĩ wĩhokeku witũ hĩndĩ ĩyo ndungata ya Ngai ĩrĩ toro ĩyo nĩ ĩramenya gũtirĩ ndege gũtirĩ itĩ niĩ na nĩ ta ngũtigwo gũkũ no hena cigereire Ngai aterekiwe andũ aku gahinga ũmenyera agacoka Nairobi na ndetinda atigĩra Ngai mwĩhoko wakwa wothe nake Ngai ana ingĩte ciara ũririkane haha ithuĩ nĩ tũramenya gũtirĩ ndege ĩngĩonekana tondu toro ndege no thaa thita kana tuthie Mombatha na still kwarwo site-inĩ rĩ Mombatha kuroneka gũtirĩ na gĩtĩ gĩtigaru no stand by anyita horo ũcio nake Ngai rĩ nĩ igwĩte kĩrĩro gitũ na agĩcũthĩrĩria akĩona wĩtĩkio witũ tondu Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio mũingĩ wĩtagwo great faith akĩona andũ mena wĩtĩkio mũingĩ gũgĩũka information atĩ kwĩ ndege ĩroima Lamu iracereirwo hwaĩ noka na hena andũ gũka kũrehe marindi ũyũ iye wakwa tuhurũkĩte kamũkawa-inĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩtũkinyĩra tũkĩrwo andũ a Ngai inyuĩ mũrĩ a Ngai ona noke mũgũkĩte na tũna inyuĩ rĩrĩ itĩ kana ndege ĩyo nĩ gwĩka atĩa nĩgũke mũkuue na niĩ ngĩririkana ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩtoro ona hakuririkana kiujo gĩaku nĩ gĩathira mũkire wa 10 mothe kũbanga raini mũtaga tigiti mwakinya kũrĩa mũthigari amwĩra gũtirĩ ndege amũra mũhinga ciara na mwahinga ciara na mwabaina rĩmwe hena ndege roka mũthuri ũngĩ nake rĩ ndarĩ na cuguri rĩu nĩ thaa 2 erekeire nĩokĩra nĩethamba wega nĩekĩra nguo nĩethamba magego o hĩndĩ ĩrathiĩ kũhingũra mũrango rĩ ngĩoya thimũ ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkũria ĩno ndĩraigua garĩ kũingĩra tondũ ya kũingĩra ndamya mwĩrĩ ndege-inĩ ĩkĩingĩra ona twarete ngiuga ana matigirwo ngĩmũria ĩno mũthire ũkĩnyia nĩ tũtigathiĩ no he ndege na nĩ gũkinya ĩrakinya we nĩ ũgũkinya reke njũke ngĩũka tũgĩtwarana rĩu mwendagi nĩ mũgĩcũnga rĩ niĩ kana gũkĩte toro reke ngwire ndĩrenda wona wĩtĩkio warĩ no nĩ ngwenda haha mwĩroreri na mũthikĩrĩrie wega inyuĩ tũkĩrire tũkĩmenyaga ona gũtirĩ ndege tondũ Ngai nĩ arenda ũkinye site Ngai nĩ arenda ũkinye wĩyumĩrie ũkinye nginya ho ona ũtonete na maitho ona wĩcua ũndũ ũcio ti tũkũhanĩka wekinya ho na igwa rĩu kũmeria atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ hingo ciothe wĩhoka Ngai rĩ nyarĩ thagathaga nyarĩ haragĩria nyarĩ heaga andũ mĩhang'o magathiaga mbere yaku ũkũharĩrĩria nĩgetha ũgĩkinya ho rĩ ũgakora maũndũ mothe me mega andũ mongerire magĩthiaga makiharĩrĩria magĩthagathaga o nginya kahinda gakagĩrĩire mathondekere njĩra ya gũthiĩ atĩ niĩ ndathire nyingĩrĩte ũguo ngĩingĩra ndege makĩaga toro niĩ ngĩgoma ngĩrĩkia no twathire ndege ĩmwe wĩtĩkio wakwa ũgĩbundithia atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume atĩ wĩtĩkio wothe rĩ tiga kwĩ Ngai to nyarĩ thagathaga andũ akamaharĩrĩria nĩgetha ũrĩa wothe ũrenda rĩ magakinyaga hakĩrĩ mũndũ ũngiuma Amerika gũkũ Kenya nĩgetha ahingie wendi wa ngoro yaku that's true hakĩrĩ mũndũ ũngĩthagathagwo nĩ Ngai ondoe we athiĩ kĩũndũ nĩgetha akinye mũndũ ũrĩa akwenda niĩ nĩ ndĩronire Ngai nĩ okaga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrona tata ngĩũka tondũ for sure ndege ĩrĩa yarĩ next yarĩ ya thaa thita Ngai ũyũ watũmĩte ndege ĩcererwo ira rĩ yucoke yume Lamu rũcinĩ rũu rĩ gũtuĩke atĩ biũ andũ ona tondũ yarĩ ndege ya gũthiĩ Wilson Airport na yarĩ ya kambuni tofauti ona kambuni ĩrĩa makoragwo kabuthinĩ kao rĩ maikarĩte ũguo mahorete tondũ nĩ mamenya ndege yao ĩrakinya thaa ingĩ magĩkinyĩrwo nĩ riboti atĩ kwĩ ndege yũkĩte kũiga andũ na ĩna itĩ koguo itĩ icio cikuuma rĩ no cikarĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twahota kũiya gũkorwo Ngai atũhũthĩrĩte tũke haha tũrĩ tũthagathage mũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie oke mburoti gũkũ that is it tondũ Ngai nĩ atũmanaga Ngai nĩ akũharagĩrĩria Ngai nĩ oĩ wona kĩu ũtoĩ Ngai nĩ oĩ Ngai nĩ amenyaga ona tũngĩgokĩra nayo ũngĩgakoma rĩ kwĩ ndege yathagathagĩte ĩrĩa thiĩ na andũ ake korwo mũtiokĩrĩte kĩroko kĩu gĩa tene mũthiĩ nginya airport mũtingĩathire korwo twakomire ithuothe mũtingĩathire tondũ mũtingĩakorwo kamwanya ka ndege wengĩ gũkaga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩtĩkio wanyu rĩ wagũkĩra kwaria na gũthiĩ nginya gwĩ tene rĩ nĩ gwatũmire mũgathiĩ kwaiya gũkorwo harĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ etĩkĩra gũkĩra arĩ o toro arĩ na mwĩhoko no ndamenya ũndũ ũmwe ũkĩra
withagathage wiharirie mbere ri tigire Ngai. That is it. Kiugo kiu kiraturuta atia ni hari andu me haha mari otoro toro wa gwika investment. Yes, andu acio mena guoya na mena toro. Kwa mundu ngiguire guoya ndaguthie airport ndakae guconoka ndege yathi ni inyu tutiaconokire twiro ni yathie yathire twihana tutiaconokire tugicoka na hau kamukawa-ini tugieterera tondu ni twamenyaga uri utumire tukire tene niwe mubangi wa maundu na niwe umenyaga iria iroka na iria iracoka ithuĩ no twage kumenya koguo we ni amenyaga no agituma tuiguitheke turabatara kuhuthira witikio tutige gukua ngoro. So at times andu aya ingi haha twanakorwo tumite kathabari ga investment iria ciothe twikite na project icio twendetie no ni kuri andu matari mahota gutua matuo ma gukinya Ngai oke tondu ithuĩ twakinyire nake Ngai agitumana no wira wa ma ni ati Ngai ari na anja ona korwo tutiokerire tungiecirie gutiuma na anja no Ngai akoragwo na anja hingo ciothe. That is it. So ona korwo ni twakomire Ngai ndangiagire kurehe ndege iyo tondu already ombaga anja mbere ya thina. Yes, Ngai ombaga solution mbere ya ombete thina. Kuo thina ucio uragerera ni ombete solution yaguo arenda we umagare okire by the way maandiko mari okire na ume hau othie guonie uri uratura no ukorwo ukirite no kaumagara ucoke ume hau uri koguo ona mbuthi thurendi hana mundu we wothe tugwika you have to start, you have to make a step of faith. Tondu ithuĩ mama makorwo tutiokerire tugithie airport uira wa matongothire na ndege ya thita no nayo twaritwo ni njihũre no tuonire standby tu ni high season. Ndogagia uhoro wa witikio na kwihoka Ngai. Yes. Na ni mwaigua ndumiriri njega kuma kuri mutungatiri twa muthenya wa umu witagwo Isaac Karanja. Riu ri tondu andu aya ni magwitikitie ri githomo kio muthenya wa umuthi ni ndio makigwa wega ni makinyita wega na kihunjio kia muthenya wa umuthi ri riu tu convert kuma mwena ule wa airport riu tugicokia thiini wa project ya muthenya wa umuthi nigetha andu aya mahote connect uria Ngai arutaga wira tondu no ko tukirikia hari o mundu ngi gukorwo atumire ndege kuma Lamu. Oh yes, ako hari o mundu wina witikio that is it okirire sini okamarira atuthikiririe no ndoi ndege yake no ko yumite Lamu getha yoke mukinyia ge brot ndungimenya reke ngumakie formula ya Ngai ni ukire withambe wikire nguo ucoke woe indo ciaku humagare Ngai agutunge. Haya, Ngai ndangiuka wi toro mere kuria turi ndungata rĩu andũ a Ngai rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi kuma River Sabaki hau ngwĩra nĩho CBD ya Malindi ĩkinyĩte gũka haha nĩ ndagĩka 26 umuthi ndaiga nginya haha shopping center ya Maraba. I wanted to confirm if it's 2 minutes ona ndagĩka ĩmwe ndĩrathira fact ndireba njĩra atĩrĩ hai ona ndagĩka ĩmwe nĩyathira nĩgũikũrũka na kwambatĩrĩra na gũkinya. Exactly. Actually to me it's less than a kilometer from here. That is it. Koguo rĩ ndĩrakũrehe handũ wa mbere nĩ Rami-inĩ, kerĩ nĩ handũ very prime tondu Hell's Kitchen hau Maraba shopping center. Hell's Kitchen nĩ kũndũ gũthiaga gũcerwo nĩ kĩmũkuru kĩnene mũno makĩria kĩna mahiga na maũndũ we kũndũ gũthaka mũno gũthiaga gũcerwo nĩ athũngũ andũ arĩa mathiaga kũrĩa Dubai kĩhũa-inĩ ona gũkũ gũthiagwo kĩhũa-inĩ tondu kĩmũkuru kĩu kĩ rugarĩ mũingĩ mũno kĩmũkuru kĩu kĩ rugarĩ mũingĩ mũno nĩkĩo gĩtagwo Hell's Kitchen. Hihi andũ makĩgeria gũcompare rugarĩ ũrĩa ũkoragwo kuo na hell nĩguo gĩtagwo Hell's Kitchen. Rĩu kuo nĩkĩendaga kũrathĩka ona barabara ĩ busy ũguo. Number 2 twethete mũgũnda ũhutĩtie Rami nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ hakuhĩ na shopping center. Number 2 shopping center no ri ndika nĩ wanona taũni nyingĩ nĩ ikoraga ikiuma na nja ngĩrwo taũni ya Gĩtengera ri apart from gũkorwo nĩ taũni nene mũno nĩ ĩkũrĩire handũ hamwe ri ĩtambũrũkĩte rĩ wĩrorete hakuhĩ gũkinya Isinya koguo tũkĩendia haha some of those important things itangĩigwo thĩinĩ wa shopping center kana thĩinĩ wa taũni nĩcio rehana haha indo ta apartment indo ta petrol station gatagatĩ ka indo ingĩ ta mĩkawa na kũndũ andũ mangĩkoma wanyita ũhoro ũcio na ciothe ciara-inagwo kĩ barabara-inĩ tũgacoka tũgetha mũgũnda mũgucũku wega na bara handũ ha kũingĩra na thĩinĩ rĩ warahĩte na bara na harĩ ũndũ ũmwe bara ũthiĩ ndaririkana
Oto tumene tukamonagia fa turamine na gari turane cira macio na igituko uri tutire twamagaranga kamera tumonie te mugundo witu wothe ri ati ni muirige by the way that is it ati kamera na yore oguo ni ukemone ti mugundo cio wothe ni muirige oguo nginya muico matigaye gwiciria terere ati tigaramine ri no kwa mugundo na kure ati mugundo ni ndakai abana ona mahorere mwena uria mamonere mwena uria ona riri before na ndimonetie ku guothe ndiragwetete kwina marigu na nä wega na nä kä hoto ndio kana nä kå hota kå magucia thimå yaku rä kana kamera yaku rä nä tå kå mä ra må thenya wa handå he marigå ndä rahota kå gucia wega må thenya å rä kå ibarä nä wona nä hairige wona nä hairige wona nä hairige na nginya mwena å yå å ngä tondå må gå ndå å thiä te na haya å ngä rora må gå ndå å cio nä må irige ukigwa tamburukite na barabara pati iria nene ngwicie no wona uguo. Number 2 mbembe nä iragethirwo nä kuoneka nä nyumu kũcio ngĩrora nĩ mbembe nĩ kuo ciragethirwo cirarĩ kuo. Very good. Yes, icio mbembe ha good rĩu ngwĩciria mũndũ ukwendaga kũmenya kana nĩ kũirige rĩ nĩ ndakiona na nĩ ona mũgũnda ũcio tamburũkĩte barabara-inĩ. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩkũmũmakia mũno makĩria nĩ atĩ jirani arahũthĩra maĩ ma tap ti ma cumbĩ metagwo marĩrĩ metagwo Mawasco Marindi Water and Sewerage. Okay. Yes. Company Limited. Mawasco. Yes. Maĩ nĩ fresh, maĩ ma kũnyua nĩ fresh kuma baibũ-inĩ makaingĩra gwaku. Thitima cia mũkĩra ũyũ ũngĩ. Yes. Koguo no kũgucia gĩkĩngĩ haha gĩkaingĩria thitima. Yes. Barabara ti weno nĩ kĩngĩ mũndũ arenda. Aĩkorwo jirani ahandĩte marigũ rĩ na nĩ tuonio mbembe rĩ tĩri ũcio no ũrĩme wega mũno. Koguo ngiuga ũgaka next year rĩ ka apartment haha bara rĩ ĩtokorwo ũkĩrĩma wega mũno na gũkũ mbembe ikũraka. By the way ndũmĩrĩ horo wa mbembe mũndũ wothe ũĩ ruti ici nĩ iria ciana kũrĩa marereni andũ acio nĩ arĩmi mbembe woma na nĩ ikũraga gũkũ. Nĩwona barothi mũndũ wanenda nginya kũndũ angĩgaga rĩu nĩwona mĩciri ĩtagwo ya rĩrĩ ya retirement. Yes, this is the best place. Atĩ kuma Ramine ndũraingĩra kũrĩa thĩinĩ wĩ Ramine. Yes. Na wakerĩ nĩ atĩrĩrĩ gũkũ gũtikoragwo na heho ĩyo nene na gũtirĩ ũrugarĩ ũcio mũnene wĩ gatagatĩ-inĩ gũkũ ona okorwo nĩ mamu wanyu ona kana nĩwe ũmũke ũmwakĩre gũkũ rĩ. Yes. Kota ikara kũndũ kwega mũno. Reke gwĩka ũgaro kamwe ndiũĩ kana nyũramia gũkũ tourist marathiĩ ũrĩa gũthiĩ na mbere kana that tourist attraction site gũkũ mwena wa Marabari ĩtagwo Hills Kitchen rĩ ĩkoragwo ĩorganizĩtwo nĩ community ĩrĩa ĩgũkũ. Mbeca iria ciothe cirogotagwo kũndũ kũu rĩ cirutaga wĩra wa gũthomithia ciana cikoragwo ciĩ bursary ya gũthomithia ciana cia itũra rĩrĩ. Oh yes. Ĩkoragwo ĩrĩ bursary ya gũthomithia ciana cia itũra rĩrĩ. Tourist attraction site ĩyo na nĩ tũrenda gwatĩ mũthenya ũmwe ũguo no marie 200 tondũ mũtu arĩco mũkũigĩra kũu nĩ ngiri. Nĩ ngiri ũguo andũ maikagĩra makiumaga koguo ona itũra rĩrĩ rĩ gwĩciria ũhoro wa gĩthomo rĩ andũ othe nĩ athomu. Tondũ ndĩrona ĩyo nĩ mbathi ya thukuru gwĩciria gũtwarĩte ciana kũu ũguo na nĩ marĩkia nĩ kumĩra maraumĩra. Koguo nĩ wega andũ mamenye harĩa tũrĩ rĩ tũramera ũhoro wa handũ hahana atĩa. Yes. Rĩu rĩ wahota gwĩciria atĩ twĩ bara na maũndũ macio na by the way shopping center ĩno ya Marabari nĩho hena obici ya MP hena thibitarĩ nene mũno makĩria hena nĩkuo kwĩna obici ya DC police station ĩ hau na Hills Kitchen ĩyo ĩrĩ hau na nginya wandĩ haha ũguo booster ya Safaricom ndĩramĩona harĩa. That is it. Koguo network tũrabatara kwamba mũtĩ igũrũ atĩ nĩgetha ũthiĩ ũkaragia na andũ arĩa me gĩcagi. That is it. Less than a minute gũkinya thĩinĩ wa shopping center. Arĩa moragia nĩ kana nĩ haraihu na bara ya Rami twĩ bara-inĩ ĩyo ugaga ya Rami nĩho tũkomeire. Ndĩrenda gũkũhe mbei ya mũgũnda ũyũ before ngũhete namba cia thimũ. Bei ya project ĩno tũno ciringi tũrendia goro tũrendia ciringi 250 kũrĩ mũgũri wa cash. 250,000 kũrĩ mũgũri wa cash akĩrĩha na mĩeri 3. Koguo wona igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000 mĩeri ĩyo ĩngĩ 3 ĩkũrĩha 50,50. Haya na roho nĩ araria mũndũ ndio nĩ kĩndũ roho ta araria roho nĩ araria thiĩ na mbere ndungata. Ta imagine waingĩrĩra deposit ya 100,000 nĩ 50,50. Mani tahoro ũcio ũndũ ũcio ũngĩ mũgũri wa installment wona warĩha deposit ya 100,000
to installment ni 300 Yes. wale haigana ona keisho ingi ni 50 kuri mieri wena haya akorwa rikitie Baruthi yes ndagika cito ni nini muno na ni gatutu tumagare niguo na tondu roho ni araria ri reke umuthi tumatigire kaundu magoko magithugunda niguo muthenya wa umuthi thiini wa project ino reke nyebe ndimahe namba tukumahe kaundu kau sawa ndimahe namba ona no koma ti project ino yetu atia bas mahe iretwo Mali Pwani kogo woka inbox ya korenda mafu jetia mafu ya Mali Pwani na please we oragura agano andwere nyonete magurite buroti imwe yes aya angi magurite buroti 3-4 so no ngihota kuya mu still okay but tondu mugondo uhutetie barabara ya rami please take advantage oya buroti makiria maigire and we wina faida na baya Mr. Maina yes 07 na mugedia na mbere mugo mugiciria roho wararia yes haya na roho ndaraitiga kwaria ati tonda kurenga aca ndio na mbere ria kumuhe namba cia gwitia mafu tondu uguo Mr. Maina hi arenda kuga ri no ko ni ugubatara ihenya riaku yes you don't know you never know haya oya namba ici 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 iyo ni namba ya Mr. Maina no wetie mafu tha ici ari othe maretirie mafu ira ngimacokeria ngatho yes ari othe mabukite kuma ira tondu gukite mugutari kiria mukoiko ndiga ni oni ore andu marokire mukoiko actually kende mucokerie ngatho tondu rimwe na rimwe ri kuri andu ndirarokire kumenya tondu ni customer itu ona nginya mundu aramuguthikiriria details ciothe mundu arihite niguo arakuria imugie ni size iriku you know sometimes seriously size ni 50 by 100 no amu ndo tumira bia cia buroti ithatũ arikia gutumuri kwa njoria atiri ati mugie ni size iriku nginya ndambia gutheka so ni mucokerie ngatho muno ari othe mara na we urambukire ira na nduigirire deposit we ya wakwa ni uranjikia kigeranio-ini kiritu muno tondu ndiratumira mabu mundu na nduigirire deposit na mabu ni make ngarigwo atiriri kwikate na wakwa he mundu renda hau yes anyway etia mafu na namba icio tha ici 0720203721 0798 008 008 oh yes muthenya wa muthe Baruthi ri roho ni aria ni roho waria na muthenya wa Saturday ni mweri cigana umuthi ni tariki 30 mwaka kana date 30th ni muthenya wa tariki 30 mweri wa kana he kiama ndiago umuthi ku ndingirigano ni date okay haya mweri ogate mweri 30 wa kanana wenana 2025 turekeire rucio tukaingira 31st madre mweri now kurugo kuri yes no nginya tutuge mundu umwe ona ndirariga ku birthday ya atia no uri tugire tiriri ukira wiharirie uthie airport nginya na tigiti wihokete Ngai no urikinya kuri uguo riu hana one ngumwira undu umwe ukira wiharirie withagathage na wihoke Ngai no urikinya kuri ugukinya oh yes uri thina ni atiriri riu maria horo kuhinga twara riu tumahingite riu akani nini no Regina David nina ni akana ni horo wa cross twara hinge twara wiga muhoko waku hari Ngai tukiyo muhoko waku twara no cio atuingithirie twara ri ndona taro atumire ndege wethie ndothe makinye tene sezi tondu mwokire mundu tutiokire mundu ri Ngai akimura muhinga ciara mukihinga ciara ni ndingihoka mundu ayo tumukirie witikio wa mbere that is it ule wa kiambiriria riu ri kuma mothe Baruthi yes uthi uguo nginya project ino gathira ni njukana mundu na buroti imwe kwina wina igire na kwina wa buroti ithatu urikane undu mwe Baruthi hindi taraja cio njorithagio ri no menyo kiario nguri kana tu bara project ino hutetie bara mundu era kuga urikane hindi taraja cio njorithio ri ni hai na andu athatu no mundu akineo tarada yake mundu ambere kire atia akenjorithia tarada ugire atia yake ha mwisho wa hara ugire atiriri wa mwisho wa oria ametigite ri watigirwo ri atiuga no gwe hana ino no arathikire haro ramigite haya hari ungi nake yake ri no njorithĩtie na hari ungi wa gatatu yes ucio nake agite atia
heba hiro ithano na wa igire na we mwe wa ithano ekire atia wa ithano akajothia akagituika 10 wa igire igituika 4 we mwe akihitha andu tiori akigo ore wanire muthi wa oria takuiwo akibatire kirehe oneku oneku no ore wa ithano gatucoke hau ore wa ithano ekire auga ne nyo ile na tuka kaundu muthi mugathoma tondu no tukorwo twambirira thutha no hari undu muthi tangika tuthige kutivasi tondu ni mwetarire muno tuthige kutivasi ida yakwa ndige kutivasi tondu ni hana ne njui bibio yugite yes na ndrofa kumenya vati ni riku tondu kigo kiuge oyo wa ithano ri au aciake ni 10 ri watia songa wewe sawa riu urahari gora kumera atiriri ura wigithitie muno ri yes onake ni akwirwo kaundu kega muthenya wa muthi ndira kwa atiriri kuma muthi yes oginya tukarikia project ino mundu wa mbere ura ugukorwo akinyitie ploti ithano ni akorwo buleti mu for free ko ura wina mweri no ngere 4 ahewe mwe free ura wina igiri no ngere 3 ahewe mwe free ura wina 4 ri no ngere mucoke ithano ahewe mwe free ura tagurite ri no gwe ciothe ci ithano ahewe mwe for free tu imagine uhetwo project hutitie bara rambi less than 1 minute kuma a very big shopping center in a ke and by the way tokeri horo wa kai ni ngari cio tuoka nacio to ne hindi gukuingira guku ni athungu na andu a Kenya imagine we na buroti ithano haha ucoke wongererwe mwe ithathatu haha guo ndu atada haha ya pura ya terere atura we na nyingine cigatuo nyingi cio yes riu haha ri yes bidii yaku nona mundu raina mwaka na igiri riu angema makuongerera ri ukwari sawa na tutiragwo tutirenda ku balance ona we utarari ri no gure ithano no hatuke mundu raina 4 ona we utari wagura yeni no cigure ciothe ithano exactly let me tell you no utari wagura no gure cira no ongerere umwe na mundu raina 4 ri umuhetuke ukorwo we no wahe buroti riku iyo koguo tikuga ati ri utari kana we na 4 atari we mbere inyuothe muigananie uguo uguo niguo tukumatige muthenya wa umuthi ati ugure wakwa we na 2 wongerere 3 ihinge ithano uria ugurite 4 tukwina andu mena 4 wongerere tu imwe ahewe ngi extra mahebe kana akorwo ndugurite ugure ciothe ithano wongererwo kingi free na turaria horo wa project ihutitie rami mugunda we had a very prime hakuna shopping center ya Marava less than 1 minute mai makunyua tapu ni morahuthira thitima imukira yungi mugunda ni muirige wega bacons and everything maundu mothe mesawa na turendia bei huthu muno ya ciringi 250 only peke yake kuri mundu wa cash tugacoka mundu wa cash tukamwira woi nitoi mitumire wira cash tukamuhuthirie tukamuhe mieri 3 akore igirire cash deposit yake no 100 icio ingi ni 50 nake mundu wa installment 300 urihe kwa ihinda ria mieri 4 wigirire 100 icio ingi urihe 50 kwa ihinda ria mieri 4 riu ihenya riaku ririguguteithia yes good so namba ici cia thimu uka inbox tucire 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 aria na irwe ka inbox wetie Mr. Maina Mafu kana ujetie we agurite buroti nya urabatara kuongerera kimwe uhingie ithano wongererwo kia kimwe free so that means I call hana ndugurite ura buroti ithano we will add you one exactly ura buroti ithano tukuongerera imwe hiyo mambo ikuwe sawa sawa kabla si tukurekeria hau ni undu wa mahinda na we niwe no twatigira mubira imwe na waku riu ndio ndacige na mahuthiirwo makiria mundu rohete inya tondu ndangienda kuhatukwo ni oveo ona ithatu ona we mundu amahetuke tondu ara mathire thakera na mathire kiroko ri othe mari tigara imwe ona utagurite tu no kigeire cio thitha yes so please uka inbox twaranĩrie
Namba nĩ twakũhe. Sorry. Ũmwe tũcio itũ twameka marathoni. Tondũ kumania na haha rĩ. Tũrĩrandĩra kũrĩa city. Oh yes. Yes. Kabisa. God bless you so much. Twaranĩrie inbox 0798008008 na 0720203721. God bless you so much. Bye bye. Na Goshen nimekutabua. Haya. Good.